Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ, tũcaũ tũtũ twa njogu tũkoretwo tũrĩ rungu rwa moko na maitho ma mũndũ, mũtũrĩre watuo ũgĩthiũrũrũkwo nĩ ũbacĩrĩri wa mwanya natharĩ-inĩ ya tũcaũ twa njogu ya Reteti, na rĩu nĩ ihinda rĩa gũtũrekereria twambĩrĩrie gwĩcarĩria na kwĩgitĩra. Tũcaũ tũtũ twatharirwo nĩ maabithaa kũramata nyamũ cia gĩthaka a KWS tũtiganĩirwo nĩ rũũru rwa njogu ng'ima na tũngĩ tũkwamĩte ndoro-inĩ. He tũngĩ aciari atuo makuire, ũndũ ũrĩa watuonekire ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ iria ingĩ cia gĩthaka. The moment they go back to the environment or where to their ecosystem, that means actually we'll have enough more land actually for the wildlife. People, communities are buying that. We'll be contributing significantly actually to the elephant numbers in the country. So, and especially the northern Kenya. So, mĩaka ĩtatũ ĩrĩa maabithaa aya makoretwo magĩtũramata maroiga atĩ nĩ mĩiganu tũkorwo tũgĩcarĩria gĩa kũrĩa na kwĩyũrĩria twacogothwo. Igũrũ rĩa ũguo tũtwarĩtwo rũnyanjara-inĩ rwa Sera rũrĩa rũrĩ kaũntĩ-inĩ ya Samburu, na gũkũ KWS ĩtĩkĩtie atĩ nĩ hakuhĩ na harĩa tũrareragĩrwo, noguo rĩera rĩtigũcenjia mũno na kwĩna rũgiri rwa gũtũgitĩra tũtigatharĩkĩrwo nĩ nyamũ iria ingĩ cia gĩthaka. Igũrũ rĩa ũguo mwena ũyũ gũtirĩ na mĩhang'o mĩingĩ ya andũ. We are also empowering the community to be involved, to get involved in the world of wildlife conservation. We as the wildlife custodian in Kenya, we cannot do this work alone without the support of the community. Gĩkĩ nĩkĩo gĩkundi gĩa gatatũ gĩa tũcaũ twa njogu tũrĩa tũrekereirio kuma natharĩ-inĩ ya njogu ya Reteti na kũrehwo mwena wa Sera, na hĩndĩ ciothe tũrarekererio nĩ twĩkĩragwo macini cia gũteithĩrĩria maabithaa aya kũmenya kũrĩa tũrĩ hĩndĩ ciothe na ũgima watuo wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.